Riu maundu ni mathiete na mbere na kunyitana na u ni thutha wa mutumia wa keri wa muini wa nyimbo cia kugoca mwathani uikaine ta Hezzeh Ndung'u uria ukoretwo agikiakia mwaki guku nenda-ini cia ukinyaniria iguru ciegie muturire wake undu umwe na Hezzeh Ndung'u. Riu mundu uyu uguikaine ta Hezzeh Reke no ni agikorwo agikiruta ndumiriri yatiga andu mamakite yatiga andu na kigagayo makirigwo hihi kai guthiaga atia. Hezzeh na uria wagikorwo akiruta ndumiriri no thini wa rurenda rwake rwa Facebook agikorwo akiuga wira wakwa guku thi no nguona ta wathira nigetha he Hezzeh Ndung'u thayu no mwana owe na matikana muherithie mareke mwana ucio akure na thayu no andu aria matuma maundu macio moneke nigetha iga Hosea mukurino ani Perezu Karago wa Muraya mathiko magakorwo Rang'ata Cemetery. Goodbye arata akwa othe nginya thu ciakwa Agathikwo na Ikunia. Hezzeh agikiuga arakiona wira wake wa guku thi no ta wagikorwo ugithira agikiuga riu ni arenda gukorwo agikiuma thi no na agikorwo agigitigira mundu gwitwo Hezzeh Ndung'u mwana na agikiuga aragithie nigetha agikorwo agihengera Hezzeh Ndung'u thayu na agikorwo agikiuga ati no mwana ucio wake ni akumutigira na mareke agikorwo agikura ona thayu na agikorwo agikiheana gitumi kia giko igikorwo gikihanika agikorwo agikimagweta ni mundu wikene ta Hosea mukurino ani Perezu na mundu wikene ta Karago wa Muraya na oho Mary ni agikorwo agikirikirira kuga ati ni agitiga kana mathiko make magagikorwo kundu kuikaine ta Rang'ata Cemetery na agikihengera kana agikibinda aratake undu umwe na thu ciake goodbye na agikorwo agikirekereria mbica ici ciake iria irakionekana ni mbica akihuritwo agikiuga goodbye na hihi andu mataragikorwo magikimenya hihi niki gimunyitite gigituma agikorwo agikiuga ciugo ici kuona arakionekana ni arenda gukorwo agikiruta muoyo na nigetha agigitige agukorwo agiukirirwo ni uria akoretwo agiukirirwo na andu aingi magikiuga hihi magikirigwo kana ni ndeto ya mane gukorwo agikiruta muoyo ona kana ni maheni aingi magikiuga ndagibati gukorwo agikiruta muoyo kuona ni akiri na wira muingi atigite gukorwo agikiruta guku muhuro uyu wa riwa ona ciana bati gukorwo agikirera na mwiroreri ni guthi na mbere na kumenyithia maria maguthi na mbere na kuhanika na ngumenyithia mangi maingi maria Hezzeh kana Mary wa Hezzeh agikorwo agikiruta ona hihi kinya riria rigugikorwo rigikioyo. Macio ni mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri ndi tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.